Njoroge wa Gĩthĩnji mahinda maya tũraranĩria nawe Njoroge twĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũgũga gũkũ kũrĩ na iceceni inyanya gũkũ ĩno nĩyo cukuru kana center ĩrĩa ĩna aikia aingĩ mũno a kura na nĩkĩo ĩrĩ na iceceni inyanya cia gũikĩria kura na nĩtuonete mũrũgamĩrĩri wa ithurano gũkũ Mũgũga etagwo Evanson Gĩthĩnji no ti Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ekorokete gũkũ mathaa-inĩ ma rũcinĩ na nĩtwakorwo twaranĩria na aikia erĩ a kura kana ahũranĩri erĩ a gĩturwa gĩkĩ kĩa MCA wa Mũgũga arĩa megwĩkinyĩtie gũkũ na wa mbere wao auma nĩ mũrirũkia wa bendera wa kĩama kĩa UDA etagwo Peter Thũmbĩ Kamau kana Peter Kamau Thũmbĩ na aukire gũkũ na aikia kura yake gũkũ na acoka ahutia maũndũ meho agweta atĩ gĩthurano nĩ kĩrathiĩ wega na ahutia ũhoro wĩgiĩ macibũ a mũrĩka macibũ auga atĩ nĩ arĩ na ũhoro wĩna ũma atĩ macibũ nĩ marahũthĩrwo kũrehe andũ na kũmera kũrĩa megũikia kura megũikĩria ũkura maũndũ marĩa tũgĩcokire kũmũria kana nĩ aranĩirie na commission ĩno ya IBC nĩgetha magĩteithũrane atwĩra nĩ maranĩirie nao ũhoro ũcio na ĩno nĩyo mĩario yake. Ithurano nĩ ithiĩte wega sofa arendora nĩ moimĩrĩte ona kũrĩ na heho na gũtirĩ kaũndũ ingiuga atĩ ndona kuma bande ya IBC gategũthiĩ wega no riboti iria ndĩrĩ nacio nĩ atĩ kũrĩa Kanjerũ polling station na Wangigĩ polling station macibũ me in uniform nĩ marageria kũmobilize andũ mavoti maroretie kura cia handũ hana na ũndũ ũcio nĩ ũbunjangi wa watho na no mũhaka matige ũhoro ũcio mareka nĩ tondũ Wanjikũ no mũhaka arekererio ethurire mũndũ ũrĩa we kwenda no gũkũ Mũgũga polling station gũkũ ndathuranĩra process nĩ ĩrathiĩ wega andũ ndĩrona nĩ marathiĩ mathuranĩte na ihenya koguo na andũ arĩa me mĩciĩ ngakĩmoria ũkai gũtirĩ na raini ndaihu mũthurane mũcoke mawĩra-inĩ manyu na tondũ nao nĩ ndona nĩ moka no kwĩrwo atĩ mamenye gũkũ magĩũka nĩ maombusabu mathiĩ tondũ kamũtugo kau marenda kũgeria tũtingĩgetĩkĩria atol no mũhaka mũndũ wa thirikari amenye ti wĩra wake kũgeria kwĩra andũ atĩ megũthurangania kana ng'ania evidence tũrĩ nacio tondũ nĩ moetwo mbica nĩ social media. Okay. Gũkũ cukuru-inĩ wa Mũgũga wa mũthingi wa Mũgũga nĩ hĩndĩ andũ no marathiĩ na mbere kũingĩra gũikia kura o ta ũrĩa kũrĩa kũngĩ nakuo kũragĩthiĩ na mbere guothe thĩinĩ wa iceceni 29 guothe gũkũ Mũgũga na ũkĩrora ti mũnini ti mũkũrũ andũ othe nĩ mekinyĩtie gũkũ na marathiĩ matĩte mawatho ma COVID-19 ta rĩu cũcũ akũrũ nĩ ũkũmona hau magĩthiĩ nĩgetha mũndũ athiĩ agaikie kura nĩ tondũ nĩ kĩhoto gĩake gwĩka ũguo na ũngĩ wa arĩa makorirwo magĩikia kura gũkũ kana ndagĩka nini hĩtũku no twakorwo tuona Peter Njoroge Mũgo ũyũ nake nĩ mũrirũkia wa bendera ya kĩama gĩa PPK People's Party of Kenya nake nĩ akorwo agĩikĩria kura yake o gũkũ cukuru-inĩ ũyũ wa mũthingi wa Mũgũga na ahutagia maũndũ maigana ũna akiuga ũrĩa gĩthurano gĩthiĩte wega na ota Kamau Thũmbĩ othe nĩ maretĩkania atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩtwarĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o tiga tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ nake ũyũ Peter Njoroge Mũgo akĩgweta ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa metagwo agent arũgamĩrĩri akauga nĩ kuma na ngũrũtano hanini ũguo ya arũgamĩrĩri no rĩu maũndũ macio mothe nĩ mamũrĩkĩtwo na gĩthurano nĩ kĩrathiĩ na mbere ũrĩa kwagĩrĩire ĩno nĩyo mĩario yake. Njĩtagwo Njoroge wa Mũgo na gwitũ nĩ gũkũ Mũgũga njiarĩirwo gũkũ otoguo ngugĩte hau mbere ngathomera natharĩ gũkũ Mũgũga ngathomera primary no tũrĩ ngacoka ngathiĩ harĩa mũrĩmo one of the polling stations Kahuhu Uhuru High School ngacoka ngagĩtwarithia mathomo Nairobi nĩ njĩkĩte theology na Lutheran Bible School ngeka diploma na Emmaus Bible School ngacoka ngauma hau ngakĩingĩra mawĩra-inĩ mangĩ rĩu nginya rĩrĩa 2013 ndakĩingĩrire thĩinĩ wa politics na njuge thĩinĩ wa politics ihinda rĩrĩa ngoretwo ndĩho nĩ nyoni nigetha ũgarũrũku ũrĩa nyonete gerie hakwa harĩa hanini ngĩotanĩire na andũ a Mũgũga nigetha tũhakinyanĩre
agirĩirwo na twina motivation iyo na inspiration iyo riu ngona itu taru kwa muhiano kwi bara imwe guku nie ndironire kiragita na thirikari ino ya Uhuru Muigai wa Kenyatta kuma riria twaciarirwo miaka yothe tukurite guku maundu maingi ni tuonete matari meko na nturonire ni possible and again nayo devolution igatuteithia muno tondu hindi iria riu ithu twina resources imwe nayo national government igakona resources ici mwananchi ni gukinyirwo ni maundu maingi otoria kwahoteka to tari ithu ngiuria uithu ni ithu twina polytechnics na nursery schools riu koguo ngeciria tari ni wa mbere ingiingira guku gwitu ndina nursery igiri njuyo na he kirathi kia bilioni anga district tu ona thesi kiarika ona kohiganire gumaga ringiri kuguma riu koguo maundu ta mau tumacenjetie muno tunyitanire na governor witu na dirikania andu ati thirikari iria cirathana bururi uyu witu miakero kana ona ihinda riri ucio ni Peter Njoroge muhuraniri wa giturwa giki na tigiti wa kiama gia PPK uria warikia guikia kura na akihutia maundu macio ahutia megi agent gutukanirwo hanini uguo no maundu macio akiuga ni marikitie kurungwo ni tugweterera kana tuguthie na mbere gweterera ndumiriri ya murugamiriri munene wa githurano giki Evanson Githinji nigetha atutaririe maundu makinyite ha no riu gukumenyithia ni ati ni tuthiete cukuru wa Ngigi na uri na iceceni ithano cia wikiria wa kura cukuru uyu wa muthingi wa Mũgũga uri na iceceni 8 niguo munene na nitugikorwo tugithie cukuru ingi ta cukuru uretwo Kamonjoni cukuru uretwo St Kevin's na cukuru wa Mũgũga Polytechnic macio nimo tugikorwo tugithie kuo na ona ni kuri na kuria cukuru wa Kahuho nikuo murirukia kana Kahuho Uhuru nikuo murirukia wa federa ya kiama kia Jubilee guku egukorwa agiikia kura mathaini maria tutamenyete no ni tugukorwo tugigutwara ku thuthaini riu tugugutwara imwe kwa imwe kinyagia kuria gicigo-ini gia Kĩambaa nigetha tuigue mĩario ĩno ya murirukia wa federa ya kiama kia UDA uria witagwo Kawanjiko. But we can see Kemunya here. So we want has a badge with the Jubilee Party. He has a letter. He is accredited, but he says he does not have the badge for IEBC. Have you spoken to the returning officer or the presiding officers here and raised the issue? So if he has not been given the badge as the badge by the IEBC, if he's an agent, he's supposed to be inside the polling center. So what is he doing outside the polling center? And he's saying that he's an agent for the IEBC. So it doesn't make sense. So if he's an agent, he's supposed to be inside. If he's not, the only people who are allowed to roam around, it's only the chief agent and the candidates, no one else. And that's why I'm alone. All the other members of parliament, because we have members of parliament who support us, they are not here. So whatever police officers here, they are trying. The police officers are guarding Kemunya. So at the end of the day, we are telling them because they were given some brief yesterday by the returning officer, but we can see they did not take it serious. So we are just telling the IBC to put their foot down to ensure that this is not happening anywhere else. So whatever they are trying to do to intimidate people and trying to, this is it's a sensitive polling center. As you can see, we don't have building, so we are voting in tents. So whatever they want to cause chaos so that people don't come and vote, or probably the voting will not happen. They are trying to do what they can so that even the voting itself will not take place. Nega muno ndio aguthina mbere gwikara na no wiyuria niki kiratuma mutaticio wa UDA athie na mbere na gucokia ciuria aracokia ciuria kana arakaya niki kana niki kiratuma wigwa kiuga ati meherio ni tondu ni kuraiguithanirio ni aikia kana watho wa githurano raiga ati mundu othe mubunge kana muthure ndarendwo onwo kou na ni gwatika kwi mubunge omwe wonwo kou nikio aigatwo nikio kurorio nikio kitegwika na mbunge othe magire ukorwo menja wa kurekora ikiro kure no Kenya betu anari na mundu gwitwo Wairwa Nyambura tondu imwe nocio Wairwa Nyambura tatumenyithie wakorwo wibona wako watuika tayari twire niki kirathi na mbere muno ucio nigetha ugitwire niki giatuma nginya mutaticio wa UDA athi na mbere na gukantoroka kuri we mundu gwitwo Wairwa Nyambura thutha kaire gatari kuria no taramba gwikiria ni gukoretwo ndera mugende twina kithini wa studio cokia kiuria kiukia gikoritwo ni mundu gwitwo Sanixon Boroa ndugire kigi horo cio wa ati tondu mwatho gia kurumirirwo no wagirire kurio kiuria nira mawandikire kana nira marega kurumirira acio mawandikire na magethi na mandate yawe githira niguo
Koguo wagirwo nĩ kũrio ri nĩ ũrĩa waheirwo mahinya ma implementation niguo na nĩkĩo wonaga nĩ kũrĩ magoti. Koguo ona wanona andũ magĩthiĩ igoti-inĩ 2013 kana 2014 niguo to that gender rule nĩ athiĩte nginya Supreme Court na ĩgĩtuĩka no implementwo no makĩheo ihinda cia mahetwo nginya 2015 niguo na nyamũ ĩyo nĩ yahianire ta yahũra mwamba tondũ watuĩkĩte marega ku implement kana yarega kũhingithio nĩ parliament tondũ nĩ yahĩtũkagia watho ũrĩa ũkũhotithia ũguo mabunjwo no matiabunjirwo niguo no rĩu tuonete icanjama nyingĩ mũno cia maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo ta kũbunja mbunge ndũĩ ũngĩbunja tarĩu ũngĩhota kũbunja mbunge nĩ ũndũ wa kwaga kũhingia katiba nginya agu na agu andũ nĩ megwĩtigĩra matigacoka gwĩka ũrĩa kũng'athĩria ũndũ ũcio niguo wega kanyambe gũtinia hanini nigetha thiĩ nginya mwena ũngĩ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩambaa nigetha cintania na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wairũ wa Nyambura hau kabere nĩ tuona mũndũ gwĩtwo Kawanjikũ akĩnegena na aranegena nĩ tondũ ambunge arĩa mathurĩtwo nĩ magirĩtio gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa kũraikĩrio kura no kũratuĩka mũmbunge wa Kĩbĩbĩri gwĩtwo Amos Kĩmunya nĩ ekuonekete kũu ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ma na hihi no ũgĩtũtarĩrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mũndũ gwĩtwo Wairũ wa Nyambura. Thengi muno Njoroge wa Gĩthĩnji ũhoro ũcio wothe watarĩria na mwĩroreri wa Inooro TV ona wakorwo ũkĩhanĩka obici-inĩ cia mũnini wa cibũ wa Kĩmũga mwena wa raini ĩno nĩ wodi ya Karũri kũrĩa torĩa tũraririe na atongoria a Jubilee mũthenya wa ira mũbango wao nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ matũma ambunge na ateti megatũ nĩguo makorwo makĩrũgamĩrĩra ceceni ciao cia gwĩkĩria kura no mwena wa UDA ira ũgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria maroigire atĩ tondũ IEBC yoiga gũtigũkorwo na andũ maretwo super agents na kaingĩ super agents makoragwo marĩ ateti o matigũkorwo magĩtũma ateti yao thĩinĩ wa ceceni cia gwĩkĩria kura na nĩkĩo ceceni-inĩ iria ciothe tũkoretwo tũgĩthiĩ tũtirona atongoria a UDA tũrona o atongoria kana agents arĩa mamũrĩtwo nĩ kĩama makorwo makĩrũgamĩrĩra na gũthũrima kura mwena wa UDA no guoka nĩ mwena wa Jubilee nayo nĩyo ndũgama kĩu nĩkĩo gĩtugĩ kana gĩtũmi gĩa gũkorwo na ndũgamano gũkũ mwena wa Kĩmũga nĩ gũkorwo atĩ o monire mũtongoria wa mwahũ wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Amos Kĩmunya aingĩra arauga atĩ okĩte gũkũ ta agent wa kĩama kĩa Jubilee ona gũtuĩka maroiga atĩ we ndarĩ na baji ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩonania atĩ nĩma nĩ agent wa Jubilee na hetwo rũtha rwa gũkorwo ceceni-inĩ ĩno nĩ IEBC ona gũtuĩka anyitĩrĩire atĩ we nĩ agent wa Jubilee gũkũ Kĩmũga na augĩte atĩ ena marũa ma kuonania atĩ nĩ ahetwo rũtha rwa gũkorwo arĩ gũkũ mũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgũthiĩte kũndũ gwakorwo na ndũgamano nĩ Dennis Wawerũ ona gũtuĩka nĩ icokire cia horohio na ihenya nĩ maabitha a IEBC na aikari a gũkũ Kĩmũga nĩ mekugĩte atĩ matigwĩte kwa ihinda mũbango mũgima wa gĩthurano nĩ kwambĩte kũrũgama nĩ ũndũ wa ndũgamano ĩyo ona gũtuĩka maabitha a borithi nĩ matuĩkire a kũingĩrĩra mahorohia ndũgamano ĩyo na mũtaratara wa gũikia wa kura wakorwo ũgĩthiĩ na mbere ta ũrĩa wokĩra agĩkorwo karũgano ahote gũkũrora kũrĩa barabara-inĩ atuoni ũrĩa maabitha a borithi matuĩka a kũrehwo gũkũ mwena wa Kĩmũga gũtigĩrĩra atĩ mũtaratara ũyũ wothe wathiĩ na mbere na thayũ nĩguo mũtaratara ũkorwo o ũrĩa ũrathĩrĩirwo na ũrabangĩrwo nĩ IEBC ũikia wa kura no ũkwambĩte kũrũgama kwa ihinda ceceni-inĩ ya gũikĩria kura ya thukuru wa mũthingi wa kawaida nĩ tondũ wa ndũgamano o ta ici kĩũria kĩa agent ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo agĩthũrimĩra kĩama mũtaratara ũyũ mũgima wa gũikia kura nĩ ũrĩkũ na ngwĩciria hau IEBC ĩroigĩte atĩ ĩgũkorwo ĩkĩarĩria andĩki a mohoro o thutha wa mathaa merĩ makĩambĩrĩria ndũmĩrĩri yao ya mũthenya wa ũmũthĩ ya ũrĩa mũtaratara ũyũ wa gĩthurano ũrathiĩ na mbere ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere megũkorwo makĩarĩrĩria nĩ agent ũrĩkũ wagĩrĩire gũkorwo arĩ ceceni-inĩ ya gũikĩria kura nĩgetha gũtige kuonekana ta kũrĩ andũ mokĩte kũguoyohia arĩa angĩ ũkĩaria na agent a kĩama kĩa Jubilee maroiga atĩ rĩrĩa marona atongoria taya gũkũ marona ta mokĩte kũhahũra andũ nĩ kwĩna njikaikanio ya mĩario atĩ kwĩna mahaki
marathi na mbere ona gutuika ni undu tutekirite mukonde na ngucira macio ni mamwe ma maundu maria UDA roiga ati mangitikirio mathie na mbere no maime mutaratara uyu utheri waragania na umoria IBC ireranire ndenda uthererie mwiroreri uratirorera haria hothe ari ndenda kumenya atiriri uhoro wa agents ni ciama cireguithanirie kana ni IBC irekirie kuguru ireiga ati gutiri mundu super agent wagirire guka thiini wa gikirio gia kura kiria kiama nikio gicaguragira agents aria gikwenda gutuma uguo mubango wa kiama kia Jubilee urari ati ithurano ciao agents ao megukorwo mari atongoria mari gatu kiama-ini no tongoria-ini wa bururi na nikio marathurire ambunge makorwo makirugamirira taru kanini kega ndireregirira ni agent ceceni-inĩ na ya gũikiria kura ndirerĩgĩrĩra atĩ Ngũnjiri wa Mbogo nĩ agent Amos Kĩmunya aroiga atĩ nĩ agent gũkũ Kĩmũga Mase Gakuya nĩ agent kũrĩa thukuru wa mũthingi wa Mũthurwa ucio niguo maroiga atĩ mũbango wa Jubilee no kĩama kĩa UDA kĩroigĩte atĩ kĩo gĩtigũtũma atĩ IBC yoigĩte atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa watũma ateti ceceni-inĩ ya gũikiria kura ateti acio mokaga kũrehe ngũĩ ateti acio mokaga kuhana ta maragagia mũbango wa gĩthurano na nĩkĩo maroigĩte atĩ matigwĩtĩkĩra mũbango ũcio wa kũrehe ateti riu kiria kiratuma andu akimoga marakare na morie ciuria rikuga ori matirona atongoria a UDA guku niki kiratuma atongoria a Jubilee makorwo guku na ngwiciria hau neho IBC yagirire gutheria no na gutuika kiama kia Jubilee kiroiga ati hatiri ndukihititie no maitho-ini ma aikari a guku Kĩmũga maroiga ati marona mahitia na ikiro ciothe niwega muno mundu gwitwa Nyambura na tugikara tugioka kurio ni gutwira hindi yo IBC ikorwo gitana mucemano cio wakorwo watwira ati tondu magire kumwita thutha wa omathaa meri na nikio wiku wa weru nigetha kondu gagikeka nigetha ri matikahenio kuria mitandao-ini kana kumahenio nikio wiha nigetha tuhi horo ri wa ma Njoroge kaundu kangi ka mwisho kiuria kingi atongoria a UDA makoretwo makiuria ni gitumi gia gukorwo na atongoria a ruhonge rwa wathani ceceni-ini cia guikiria kura ceceni-ini iria ciothe ngoretwo ngithie ni ndirona macibu ni ndirona kumwe ma county commissioner na maroria muno makiria agents a kiama kia UDA ni maroria kiria maabitha a ruhonge rwa wathani mareka ceceni-ini cia guikiria kura na wona twacemania na uria rugamirire githurano giki guku Kĩambaa Peter Muigai ni tukorwo tukimuria kiria maabitha a ruhonge rwa wathani mareka ceceni-ini cia guikiria kura na kana ni amwe a batuni ya kugacirithia ugitiri ta mubango uria aroigite wathirire wa gutigirira ati githurano giki giatwarithio na mbere na njira ina uma na waragania no maabitha a borithi torerona ni meharirie na makoiga ati meguthie na mbere na gutigirira ati mubango mugima ni wathie na mbere utari na ngui o ciothe na giki nikio kiraniro kiria marathie na mbere na kurutira aikari a Kĩmũga rimwe imwe kwa imwe na mwananchi especially area mararehe thina niguo matigirire ati mubango mugima no akorwo uri wa thaa wega muno hekirie goda kuria ndona ta hendu renda kwamba gwika tondu ria mena no nginya uikie maitho kaundu wothe gagikokoro kimenya no kirie kire goda unjokere twacokereria hindu yengi nigetha ukorwo wathuthuria wega no ukorwo hi abunge a mararega ukamwe na waude toroko mandikithitio meta abunge a Jubilee ngi magetigira uka mundu wake makingi na tikio mubunge wakio hi ni gucokeria kirie kitwacokereria nyambe ngurekereria mundu gwitwa Nyambura asante ucio ni mundu gwitwa Nyambura aratumenyithia na imwe mukumukumwe nocio wa kundu gwitwa Kĩambaa nigetha twathi na mbere gukurehera mubango uyu wothe wa githurano giki kinini na githurano kimurikitwo na maitho maingi muno na a Kenya marumirire muno ndirona nginya ndumirire marathi na mbere gutuma guku thiini wa studio makire nginya kugerera mutambo-ini wa Inoro TV kuria twi live ndirona ndugi muno marathi na mbere na kwandika ndona mundu ngiraiga ati mundu raiga atiriri nditukoretwo twi fair ni wega muno ni gutwira gutwi Inoro TV tondu turira tugukwira ati mundu othe urehoyagira kura ni tugeretie kumuhe kanya eyarie na gwakinya ni uhoro wa gucaria kura riu muthe ni gweterera nginya kura cigeikio na itarwo nigetha gukimenyeke ni gukorwo agihotana thengi muno ni murathi na mbere no hena rugano rungi turehetwo ni mundu gwitwo Charles Gikuga wakarikira njira ati aikia akura gicigo-ini kia ubunge gia kuria Kĩambaa roreri na agents magikenio ni namba ya aikia kura aria mathite na mbere na kwiyumiria koguo ni andu ingi ni meyumiritie gwikia kura kurigana nao ni kuga ati na kumana na bane muno kiroko kuona ati uikia wa kura ndunacererwo na makirekerio na ihenya na kuinuka o tene ceceni ya wikiria kura ya Kĩbathi kuria Karuri mihango ino igithie na mbere oro wega na thayu thengia hahwire rekererio ikoretwo kuo ni mbuto ya ni undu wa ukorwo kuongererekete mbuto ya ugitiri horo turahena marikitwa mohoro ugwitwo Charles Gikuga wa Kariuki
nĩ ngatho ndĩ gũkũ thĩinĩ wa thukuru wa mũthingi wa Kĩbathi na gĩkĩ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa na ĩno nĩ ceceni ĩmwe ya iria marokire gũkĩra tene onao gũkorwo magĩtabania gĩthurano kũringana na watho atĩ ũmũthĩ nĩ mabatiĩ gũkorwo makiumĩra gũkũ thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Kĩbathi kũrĩ na aikia a kura arĩa andĩkithie 3,246 na arĩa merĩgĩrĩirwo atĩ nĩ megũkorwo makiumĩra gũkũ na gũka gũcuka mĩtĩ na kũringana na ceceni iria tũcereire nĩ atĩ gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa ceceni nyingĩ amwe nĩ arĩa mokĩrire tene moka maikia kura mauga megũthiĩ kũruta mawĩra mao thutha wa gũikia kura thengia ya torĩa Mũgũga kũrĩ atĩ mambire gũthiĩ kũruta mawĩra mao makiuga nĩ megũthiĩ gũikia kura marĩkĩrĩria thũgũrĩ yao ya kũu nganyitanĩra na ũmwe wa eroreri arĩa mokĩte gũthũrima na gũtigĩrĩra hihi kuona kĩthurano gĩkĩ ũrĩa kĩratabanio ngũgeithie rũcinĩ wĩ mwega na no njĩre hihi nginyagia thaa ici ũcereire ceceni cigana na kũrathi atĩa wa mbere nĩ kwega mũno gĩkũnga wa Kariuki njenjeria itua tainya tondũ nyambĩrĩire mũcatha kĩndũ thinacara na mahingũra thinacara na manjĩria gũthiĩ magĩikagia kura na mahingũrire thai thinacara na ndagĩka ithatũ nĩguo mweke wa mbere ambĩrĩrie gũikia kura yake na mathiĩ na mbere na gũikia kura no twĩre mĩhang'o ĩrathiĩ atĩa hihi kwĩna ũritũ wothe kwĩna ũndũ wothe wonekete kĩroko so far observe gũtirĩ ũndũ ũrona mũthiĩte ũru aikia kura no maraikia kura na njĩra ya thayũ ũgitĩri nĩ ũgirĩte thirikari nĩ ĩgitĩrĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona officers a ABC nĩ mararuta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona ma agent hatirĩ handũ hena burugo ona hanini kwa ihinda rĩrĩ hihi nĩ kũrerĩgĩrĩrwo mĩhang'o ĩno nĩ gũthiĩ na mbere na thayũ ũcio ũkoretwo kuona mĩhang'o yagĩrĩre nginya gũtara kwa kura kũringana na hihi ũrĩa mũraheirwo watho na mĩtaratara nĩ kamĩtĩ ya ABC ũguo nĩguo kũrerĩkana na nĩguo kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩthiĩ koguo nĩ tũrona gũtirĩ hĩndĩ gũgũkorwo kwenda burugo na hanini tondũ andũ a gũkũ nĩ andũ tũrona nĩ marenda thayũ kũrarĩ na gũteta atĩ kwĩna maobitha aingĩ mũno borithi arĩa mararehetwo thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa na gũgatuĩka atĩ hihi mahota kũguoyohia aikia a kura hihi we wĩ ta mwĩroreri wa ithurano ici rĩ kũrathiĩ atĩa obitha acio hihi nĩ mararuta wĩra wao abitha acio nĩ maruta wĩra wao na hatirĩ handũ maraingĩrĩra na gũtirĩ mũndũ ũrona ũmwe agĩrĩirwo gũka gũikia kura othe ngĩmona ndĩrona maikarĩte o handũ kĩrĩa maraiga no thayũ maraiga hatirĩ no ũndũ ũngĩ mareka na matiraingĩrĩra gĩthurano nĩ thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũcio nĩ ũmwe wa arĩa mokĩte kũrorera gĩthurano gĩkĩ ũrĩa kĩratwarithio na mbere gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa na o ta ũrĩa gũkĩrĩte hau mbere mwĩroreri wa Inoro nĩ atĩ gũkũ thĩinĩ wa thukuru ũyũ wa mũthingi wa Kĩbathi kũrĩ na aikia a kura andĩkithie 3,426 arĩa marathiĩ na mbere magĩikagia kura ndĩrona mũtumia wĩ hahi nĩ warĩkia gũikia kura yaku ta njĩra wĩtagwo atĩa na nĩ waikia kura yaku na mĩhang'o ĩrathiĩ atĩa ndĩtagwo rĩrĩ Mirika wa Njiko wa Ngũgĩ na gwitũ nĩ gũkũ Karũri na nĩ ndaikia kura na andũ othe nĩ maraikia kura wega na gũtirĩ thĩna na gũtirĩ mbara niĩ njokire ndathamba moko na ndacaina gũkũ moko-inĩ na ndathiĩ no ndamba ciara ciamba kũrega no nĩ ndacoka ndateithĩrĩrio wega na nĩ ndaikia kura na nĩ ndathura ũrĩa ngwendaga koguo we nĩ wainũka rĩu wĩ mũkenu rĩu ndainũka ndĩ mũkenu tondũ rĩu ndione nĩ ndathurana ũngĩra atĩ ũrĩa ũtarĩ ũraumĩra gũthiĩ gũikia kura yake ũrĩa ingĩmwĩra oimĩre gũtirĩ na thĩna oke na indo ciake ciothe nginya kĩbandĩ na gũtirĩ na thĩna oro na ũmwe gũkũ na gĩthurano nĩ kwega na nĩ kwega biũ marĩtwa njĩtagwo Peter Kĩmari wa Kĩhara na nĩ niĩ mũjumbe wa Mathioya na ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa kĩama gitũ kĩa Jubilee na candidate witũ wa Jubilee na nĩ niĩ ndũgamĩrĩire polling station ĩno ya Kĩbathi nĩ tuge nĩ ngoretwo haha kuma thaa 11:30 na tuma na andũ aingĩ mũno mũthenya wa kĩroko na nĩ tũrona voting nĩ thiĩte wega mũno ũngĩrora rĩu ona twĩna streams itarĩ na andũ na andũ maroka mavotete mathiĩte kĩrĩa kĩangenia mũno nĩ thayũ ũrĩa wĩigĩtwo na kuonania atĩ andũ maroka mũndũ akavote akahota gũthiĩ gwĩthiĩra maũndũ make kaũndũ kau nĩ karatũkenia mũno no tũkene mũno tũngĩigua tondũ polling station ĩno ĩna kura 3,200 na ngwĩciria nginya kĩndũ thaa 2 ndĩna namba ĩmwe ya stream ĩmwe tu na icio ingĩ data nĩ tũrageria gũ collect kugo tana utinĩroneka for me nĩ njega mũno tũgĩthiĩ twĩkinya hwaĩ-inĩ nĩ tũreciria nĩ tũgũkorwo andũ aingĩ mũno maumĩrĩte tũkũria andũ a Kĩambaa na arĩa makĩrĩa gũkũ Karũri metĩkĩre gũka gũikia kura
nigetha wendi wao utuike wa kuhinga poe igakorwo igitegukua makiria ma ndagika 5 wona wakora raini yaku kana stream yaku itari na raini nene na handu-ini ha Inoro TV kuma guku Kibathi Kĩambaa kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki ni wega muno mundu gwitwo Gĩkunga Kariuki ni ndu wa riboti yaku na twi ha mwirori wa Inoro TV nigetha tukumenyithie uria kurathi na mbere mwena ucio wa Mũgũga na mwena uria wa kundu gwitwo Kĩambaa nigetha tutigirire ati maundu maria turakuhe ni maundu mathuthurie na maundu mama ndona ringi muno marathi na mbere na gutuma ndumiriri na makiria umuthirikana twi live kuria Facebook ni ndu wa mundu renda guturia kiuri kana mugeni tena kio kuthini wa studio ta mundu gwitwo Patrick Maina araiga ni arakena muno ni uria Inoro irathi na mbere na kumurehera mohoro maya ugiacoka atwira ati ni akena muno ati Inoro iramurehera mohoro maria arona ni manakona uhoro ucio ni uhoro muthuthurie no anjira ati ni ekwihoka egukwebu uyu aranjira ni ekwihoka ati andu ni mekwiyumiria na njira nene nigetha andu mundu gukorwo agithurwo kuria Kĩambaa kana athurwo kuria Mũgũga ni gukorwo athuritwo ni andu aria aingi makiria nigetha gutiagituike ati mundu agithurwo ni andu anini reke tuthie na mbere na ndereti itu no akorwo ni hena ciria nyingi muno irathi kiumiragia na makiria uhoro taru wita wakiri na we wakiri wa kiwatho ri ni uhoro wa agent ragu agire gukorwo hana te agent agire gukorwo ari na agire gukorwo hana atia riu ri macio ni matho maria mathondekagwo hindi ya githurano ni IEBC matiandikitwo handu na maroraga undu uria wina uigiririku na undu uria ungirehe thayu na undu uria ungirehe waragania na undu uria ungirehe guthurana na njira igwate na maundu macio marikia kumabanga ri macokaga makanengerwo ciama makerwo maya nimo mawatho ma polling station kana maya nimo mawatho ma constituency koguo ri watho wagirwo guthi kuri andu othe kuri ciama ciothe kuri atongoria othe kuri presiding officers othe kuri atongoria thirikari kuri borithi nigetha mawatho macio makorwo moikaine undu umwe koguo andu no marehe utiganu kana ngahiha magambia kugarura mawatho macio mambia gwithondekera mao makiria kindu ringi muiguanire ndu tinyu uhoro wa kuiguana ni kio ragua aria ni magaruruka andu uigua metagwo political parties metagwo handu hamwe othe magathomerwo mawatho no ma andu mambia guka gwithondekera mao ati ithuĩ ateti matigathihana na ithuĩ ateti ni aitu nio magathihana macio ni macoka kurehe thina tondu mwagarura watho uria uraigitwo niki ni IEBC riu ri ni ati undu ndirona muru wa mubunge kwa guthie thiini wa ceceni niguo aiko uguo niguo arona wega kana mubunge guthie ceceni aiko uguo niguo kuiguanirwo arathi ta agent no nake agithi ta agent ri ritwa riake ni riagirirwo gukorwo ritumĩtwo kwaje kurati kati ya bunge ri matire na baji ona horo wa baji ti undu munene muno ni andikitwo register-ini ya ma agent atikinothia wa Mwangi niwe agent wa kiama giki hana ni tondu riu ri gwikinya hwairi ma agent mothe githe matiraneani to thini o polling station niguo mubunge ucio ni andikitwo ritwa ati niwe agent waku aiko ni oikaine ne mabuku-ini ri riu ni ndigikona thina nake tondu ucio ni uiguaniro no rarumira mawatho maria maigitwo ni IEBC umenye commission teyo oteria ndari nayo ikorwo na hinya muingi muno na titu maundu tuothe tungituika na githungu legislated kana twandikithio bunge tungiona ndungituona na tukaga ni undu wa ringiona ni undu wa handu tariu ni kundu gitagwo high risk kundu umenyaga ati no kume bara kana kundu kwina andu eri maracindana na muno tariu nona githurano kia Kĩambaa kina andu eri acia maigire mbere muno na ndiragenda kugweta agetetia andu no gakora kundu kuri kwina ucindani munene gukorwo muke approach kana mugithie haria karikiririo-ini no mwaka mwikire mawatho ma kuigana kugiririria ngahiha na mawatho macio mwekira mwe IEBC merwo andu othe mamenye tariu ni ndaigua andu makiuga ati DV kana cibo ne arathie kuu na ndagirwo gukorwo kuu ndirenda kumagitira no cibo na DV githe ti thirikari ni thirikari no igaga watho no raga watho wa Kenya tinu raru thirikari kana borithi president akoria kungihitana handu ri akoria ndigio akoria borithi kana akoria DV githe DV to mwaka menye kana ni kurathio ria kwagiriire riu ri ndungiheria thirikari thiini wa maundu ma mawiki tondu thirikari niyo ina
mahinya makuheana ugitiri no rikura tukate macibo mamwe na mabitha amwe a thirikari ni marakwira ti ugathurane marakwira nginya mundu uri guthura riu ri kana mundu uri guthura riu ucio ni waganu na mundu akinya hau ri ucio tiguo kumutwarite ku niguo ucio ona no anyitwo na acirithio niguo tondu we nduri agent na nduri campaigner wa kiama riu urathi kuga mundu ng'ania athurwo we wira waku ni wa kuiga thayo na kuiga thayo na mutaratara uria wagiriire na kuona mutaratara uria wagiriire ni IBC ni urarumirirwo na akorwo kuri andu marenda guka na kifua kana guka guthukia no uge meherio nirona atiriri githurano giki gia Kiambaa ni kiratuonia maundu tugukorwo tuki-expect githurano giukite makiria ucindani munene ni aizita precursor ndikoi precursor giki ni reke ngwire Njoroge umuthi ni Julai ni 14 umuthi ni 15 twina makiria ya mwaka umwe twina mwaka umwe na mieri iri maundu maria megwikika gatagati gaka na August next year kana July o ta muthenya toyo maundu maria megwikika mahota gukugegia we tondu henya mucietagwo na githungu lessons learned niki twathoma haha andu othe kiria mathoma mathia gucenjia kiria matarekite mekekeo koguo ri ndungiuga ati uria gucaria mundu gwitwo Teresia Chalo Maina wa Nyeri ndirakuona wi kuria Nyeri na Isaiah Njuguna ona mundu gwitwo haha ndana reto Peter Kangethe ni ndona uria raiga na mundu gwitwo Isidoro wa Nderi ekuria Nyeri town na mundu gwitwo Beatrice wa Kaharuka ni ndakuona uria rauga na Elizabeth Thuo undu mwana murefu wa Esther ndu marathi na benda guturorera kugerera nginya Facebook Facebook live mwiroreri hare hothe uri umenyete twi haha ni undu waku na tutigire ati maundu maria mothe maroneka megie kana maraumira kuria githurano kinini kirekwo gia Kiambaa ya guthura mubunge na kinini gia kuria Mũgũga ya guthura MCA nizo kumenyithia na njira ya gire nikiro tucenjetie mutaratara witu wa maundu maria tukorwo namo tarutha ici kungire tabarira ya kimuri makirora uhoro wa gima wa mwiri no turakurehera maundu megie uhoro wa githurano kinini gia kuria mwena wa Kiambaa ondumwe na mwena wa Mũgũga ni na ndarikia kindu gicia nginya thaa 4 uguo nigukorwo ngigutiga ni ma muliki wa mucoki nake aimeria wangi hatigarite no ndathi na bena kukirora ciuri ndathi na bena gutuma kuthiri wa studio arajuria we ratirore kundu gwitagwo kiandu tuthika ranjira we nimwe andetagwo Dani Mũkũri we ni arakena agacoka akajuria atiriri andu twahitia ni gukorwo ni twareherere andu aria mararugama matige gukorwo makiuria ciuria no tarugo makiri concern no ndage campaign ndagirĩtio itiguo kiwatho atiriri he mundu mwakiria njano hau tondu ucio wajia kuga ni u na thomete kirathi kiriku nginya ndakuheherera ndakwira na ni maikia kura na kwina thayo ndona mundu ucio ni agwaka niguo tondu ni kuonania we ona we mucindanire ni iganira uria kubangitwo eni actually ndo no maguthire ni kuona uria uraria eni ni ndanyita eni tondu ni ronania we mundu wa thayo na nduri mukoroku na ndurenda kuhahamiria eni reke tuke horo wa nitukwaliti horo wa devolution hani na jema maundu mukomari na mundu gwitwo muliki wa mucoki nigi horo wa devolution na tabruki ya mahinya reke tuyuria tiriri nake mubunge ri mubunge ndari mwena wa thirikari nene tuge mubunge mwena wa thirikari nene na njira eno niguo tene ri tugire ni twagayanire mahinya na functions functions tiyo tukishita na giko mawira ntuke mawira mawira maria thirikari ya county giruta na mathirikari nene nikio CDF etirwo national government NGCDF ile CDF constituency development national government fund nigetha riri mawira maria thirikari nene yagirirwo ni kuruta thini wa constituency tero kwi barabara no ndaga ile barabara icio kwi barabara ndaga ile thirikari nene na ile ngigaira thirikari ya county barabara ile ci thini wa county cia thirikari nene ri NGDF no ithondeke NGCDF no ithondeke na ikirera mina ike atia niguo koguo mbeca ci maheagwo no irute wira ucio no make matingeka thibitari tondu wa kathibitari no ukame tongoria no ungiuga ni ukudonate ukumiaka no donate kuri county government muiguanire hindi yo no wake no ndungithi wake ati tondu we ni urenda gwakira andu aku thibitari tondu icio ni wira wa county no muikarire the muiguanire koguo ri mubunge thini wa county wa constituency
arutaga wĩra ũrĩa mbere ona representation athiaga kwarĩrĩria maũndũ marĩa makĩrĩte bunge ya county. Atatire hĩndĩ ya transition rĩ harĩ maũndũ mwataragĩrĩria ateti nĩ mwamera atĩ gĩturwa kĩa umenere gĩti gũtũra ku hĩndĩ ciothe tũtiakinyĩte hau no ũcio ndwarĩ wĩra witũ. Yes, tondũ ngũcia nĩ mwandĩke thĩinĩ wa constitution kĩrĩa ndiũkana yaĩrĩtwo nĩ 20 years rĩu ũcio ndwarĩ wĩra witũ tondũ ũcio tikũgayana mahinya ũcio twarũmagĩra katiba ũrĩa yugĩte no ithuĩ twakonainie na kĩndũ gĩothe kĩragayanwo gatagatĩ ka thirikari nene na thirikari cia county. Haya urathi na mbere kurera mutaratara uyu kana mubango umwe wa gĩthurano na ririkana muthenya wa muthenya tariki 15 mweri wa 8 niguo kwarĩrĩrio ithurano cia nini gĩa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mũgũga kĩrĩa gĩa gũthura MCA na nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa MCA wao wĩtagwo Thithia wa kwire mweri wa 3 na gĩkuũ gĩa Paul Koinange arĩ mũmbunge wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Kĩambaa na tana bagũthie gũikĩria nĩ kũnjĩte mũndũ gwĩtwo Koinange he andũ akũhutĩtie mũtigaire ahutĩtie na rĩrĩ. Yes, Paul Koinange rĩ ararĩ mũrũmĩrĩri mũnene mũno wa Kikuyu Council of Elders. Okay, na ta ũrĩa menyaga rĩu athuri nĩ makoragwo mebangĩte ta rĩu nĩ kũrĩ kĩama nĩ kũrĩ Kikuyu Council of Elders mbunge wa kĩrĩa ararĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno na Kikuyu Council of Elders na tũranyitanĩire mũno nĩrateithagia athuri na atumia mũno kĩama kĩu gĩa Kikuyu Council of Elders na gũteithia kũmathomithia na gwĩka atĩa koguo nĩ tũraigua tũrĩirwo ithuĩ ta Kikuyu Council of Elders nĩ tũrĩirwo nĩ mũtongoria ũmwe na mũthuri ũmwe gatagatĩ-inĩ gaitũ. Asante. So Ngai amũige wega kuo athiĩte kũhurũka na andũ a Kĩambaa rĩngĩ magĩthura mũndũ gũgĩthiĩ na mbere na wĩra tondũ akĩrutaga rĩu tondũ nĩ arutaga wĩra mwega niĩ ũngĩnjũria rĩ ndĩ wa Kĩambaa no ũhoreru wa mũthuri ũcio rĩ na ũrĩa ndonaga iguithanĩtie na andũ ake rĩ korwo nake ũrĩa ũgũka handũ hau no ahote kũruta wĩra na anyitithanie andũ ũguo ndĩronaga manyitithanĩtie rĩ na ũhoreru ũcio rĩ no gũthiĩ na wega tondũ ndĩronaga na ũtongoria wa ũigĩrĩrĩku. Thank you mũno. Twambe tũikĩrie tũgĩcokereria tũgũthiĩ na mbere na kũrora na kwaranĩria na ndĩkĩoe mohoro andĩkĩtwo mohoro kũndũ gũtiganĩte na makĩria twĩna andĩkĩtwo mohoro mwena ũcio wa Kĩambaa na Mũgũga twĩna Charles Gĩkunga Kariuki twĩna mũndũ gwĩtwo Harold Njoroge wa Maina na twĩna mũndũ gwĩtwo Waĩrũ wa Nyambura na kahinda gatarĩ coho no tũkwĩte nayo kũthĩinĩ wa studio na mũndũ gwĩtwo Mũriki wa Mũcoki nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno na tũgĩthiĩ gũkũmenyithia ũrĩa othe kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa kwĩna ũhoro wa gĩthurano kĩnini no nĩ ndikwamba gũikĩria tũgĩcokereria thĩ kahinda gatarĩ kũraya nĩ gũkorwo ngĩthoma nginya ndũmĩrĩri ũthiĩ na mbere na gũtũma na kĩrĩa gĩothe gĩkorwo nakĩo kĩgiĩ ũhoro wa ithurano ici nini na bata wa gĩthurano nĩ tũracoka thutha kahinda gatarĩ